Maafitha a ruhonge rwa NTSA marokire ofici-inĩ cia ũthũrimi wa ngari mwena wa Miritini kaunti-inĩ ya Mombatha marĩ na matanya ma gũthũrima mbathi makĩria ma 80 cia kambuni ya ũkui wa mũingĩ ya Modern Coast thutha wa kambuni ĩyo gũkorwo ĩkanjĩirwo marũa ma ũkui nĩ NTSA. Mbathi thutha wa ĩrĩa ĩngĩ cia thũrimwo makĩria kũmũrĩkwo kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ibataraine cia ũkui. Ni hasara kubwa sana. Hasara ambayo tunapata sisi kwa kila siku ni kubwa sana, kwa sababu Mwembe tayari peke yake kwa hii season, festive season, tutasema kweli si chini ya 900,000 kwa siku. Ama tuseme kama roughly 1 million kwa office moja. Ofitha wa motungata thĩinĩ wa kambuni ĩyo Juma Nyundo nĩonanĩtie kũiganĩra gwake na ũthũrimi ũcio kũrĩa megũtanyĩte gũthũrimirwo mbathi makĩria ma 40 gũgĩkinyĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Walitaka tufanye inspection na gari zetu zote. Mpaka sasa Mombasa peke yake tushafanyiwa zaidi ya basi 30. Na leo nafikiri tutafikisha kama basi 40 kufanyiwa inspection Mombasa. Ihinda-inĩ rĩu makĩria ma matereba 60 a kambuni ĩyo nĩ mamũkĩrire mathomo kuma kũrĩ maafitha a NTSA mwena wa Mombatha o hamwe na mwena wa Nairobi. Hapa Miritini saa hizi inaendelea inspection, na jana ilianza, leo pia inaendelea. Leo tutafikisha kama basi 40 Mombasa peke yake kufanyiwa inspection. Kũgĩna kuma afitha a NTSA nĩ matabanirie mũngũrũrio wa ngari cia matatũ barabara-inĩ ya Mombatha gũthiĩ Malindi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ĩyo na athii aingĩ gũkwama thabarĩ-inĩ icio. Tusaidiane kwa sababu accident ni accident. Huwezi kufanya accident ukiwa unajua unafanya accident. Ile ni bahati mbaya, accident inaweza nyamba. Kwa hiyo tunaomba nani mtusaidie hii abiria ambayo wanaumia na wanalamika kila siku. Rĩu rũhonge rũrũ rwa NTSA rũronekana kũruta magũrũ ngonia nĩguo gũtigĩrĩra matereba nĩ magĩa na wĩigĩrĩrĩku na kũnyihanyihia mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ makĩria kahinda-inĩ gaka ka mambura ma thigũkũ cia gũtiriha mwaka. Rĩu rũhonge rũrũ rwa NTSA rũkoneka gwĩkĩrĩra kĩo harĩ gũtigĩrĩra matereba nĩ mathingata mawatho ma barabara makĩria kahinda-inĩ gaka ga thigũkũ nĩguo kũnina mĩtino ya barabara. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.